nĩ makĩonanetie mathũgũta mao na nĩ kũrũmĩrĩra tharĩka ĩrĩa ĩragĩtũngĩrio abitha ũmwe na ũrĩa nĩ mũruti wĩra wa kambuni ya Kenya Power, na rĩrĩa aragĩkorirwo kana na rĩrĩa aragĩkoretwo agĩthiĩ gũgĩkorwo agĩkinyanĩria ũtungata akorwo agĩthondeka waya cia thitima na nĩ mũgũnda-inĩ wa mumbunge wa kitui ya irathĩro nĩwe Nimrod Mbai. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makiugĩte kana nĩ makĩendekithĩtie igoti o ũndũ ũmwe na honge itiganĩte cia thirikari gũgĩkorwo igĩkinyĩra kĩhoto kĩa abitha ũyũ na gũgĩkorwo kana na mumbunge ũyũ gũgĩkorwo agĩtũngio ihera rĩrũmu itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ciĩko ta ici cia matharĩkĩra kũrĩ maabitha kana maabitha matiganĩte a thirikari nĩ cia kĩhũranwo nacio. Buudi ya maegineer bururiini nĩ ĩkũmithitie giko kĩa Nimrod skilled to be able to undertake their duties in a manner that protects the public, in a manner that provides solutions, because every single day when you wake up, it can be a major problem. Nĩ macokeirie ngatho honge cia thirikari iria ciatacukirie makinya ma kũmũnyita na kuona nĩ arekereirio na Buudi ya 50,000 nĩ mendekithĩtie akorwo agĩkinyio igoti-inĩ ta ũrĩa kwendekithirio mweri 11 wa Julai gĩkinyanĩrio. Full force of the law must be followed to the letter, and the law must not just be seen to be applied, the law must be without any discrimination. Mũingĩ kũrũmbũiya mendekithia mao ma kwenda wagĩrĩru wa maciria kĩo kĩa makiri mũingĩ. We are also calling upon the public to look at the proposal that has been so that the welfare of the engineers in this country can be mucie.